Hey brother. No akiona maundu uria magikorwo guku muthenya wa umuthi. Tabarira nĩmarĩkia ciarĩkia nĩma nĩ Gĩkũyũ gwatheraruka na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno citukinyira guku kwa Gĩkũyũ TV na thĩinĩ wa message twamũkĩrĩte rũcinĩ rwa umuthi mũndũ gwĩtwo Wambũgũ ũrĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo ũgatũmenyithia uma mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV na nĩ wakorwo gĩtwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ gwĩtwo Wanjikũ ũrĩ kũrĩa mwena wa Mombatha onawe ũrĩ mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV. Mũndũ gwĩtwo Hana ũrĩ kũrĩa mwena wa Kiptangwanyi kũrĩa nĩ thĩinĩ wa Nakuru County onawe ũrĩ mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria twakorwo tũkĩamũkĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ magĩthiĩ na mbere na gũtũmenyithia atĩ nĩmakorwo magĩtwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatarĩ ci kana ca. Gĩkũyũ TV nĩ ceceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya harĩ ceceni ciothe iria cikoragwo cikĩmemerekia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Twagicokia ngatho mũno mwĩroreri nĩ gũtirithania na ithuĩ mathaa matatũ kuma rĩrĩa thinacara ihandire nginya rĩu cihanda thaa ithatũ. Twacokia ngatho ti ũndũ wa kawaida nĩ gĩtĩo ũtũheire wakorwo ũgĩtwĩrorera kabisa. Rĩu tũgũkiuga atĩa nginyagia mũthenya wa rũciũ Ngai wa muoyo amũrathime na athiĩ na mbere kũmonekanĩra kabisa. Marĩtwa makwa nĩ Mũiyũrĩ John Mo na niĩ ngetwo Mwangi wa Mũnũku. Mũgĩe na kahinda kega nake Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima.